Welcome to the altar of prayer with Pastor Kinyanjui Joseph. Amen. Nĩngwenda gũkũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngwĩre shalom, Mwathani arogocwo. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Njĩtagwo Pastor Kinyanjui kuma kanitha-inĩ wa Voice of God Church and Ministries gũkũ itũra rĩa Kĩnoo. Na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere kũgayana kiugo kĩa Ngai hamwe nawe, ũhoro wa mahoya. Na ũhoro wa mahoya rĩrĩa twĩrĩga kwaranĩria nawe, ndakwĩrire atĩ mahoya nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa Ngai athondekire nĩgetha twaranagĩrie nake. Ũndũ wa kerĩ tũkiuga mahoya nĩ ngwatanĩro itũ na Mwathani. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ mahoya nĩ gũkorwo ũhana Mwathani. Andũ nĩ moragia tũhoyaga nĩkĩ? No kũhoya tũhoyaga tondũ Mwathani endaga tũmũtũkie. We Jesu rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ aikarire mũtũrĩre wa mahoya. Nĩngwenda tũthome thĩinĩ wa Mathayo inya na mũhari wa igĩrĩ. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ, mũthenya o na ũtukũ, thutha ũcio akĩigua ahũtiĩ. Na Maandĩko maratwĩra atĩ Jesu we mwenyewe aikarire thikũ 40 atekũrĩa na atekũnyua. Matukũ maya mathira nĩguo ng'aragu yambĩrĩirie kũmũkora tondũ nĩ arĩkia mũbango wake wa kũhoya. Mahoya, prayer is being like Jesus. Jesu okire akĩhoyaga, he came praying, na agĩtũra ahoyaga, he lived praying, na rĩrĩa aimaga gũkũ thĩ, he left praying. Akĩnyitwo mũgũnda-inĩ wa Gethisemane nĩ kũhoya ahoyaga. Na maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 14 verse 23, na arĩkia kugĩra kĩrĩndĩ ũhoro, akĩambata kĩrĩma-inĩ, agĩthiĩ handũ e wiki akahoe, na gũgĩtuka-rĩ, aarĩ ho e wiki. Twamba tuona atĩ Jesu atanambĩrĩria ministry, ambire kwĩhinga matukũ 40 akĩhoya. Ambĩrĩria ministry, aikaranagia na arutwo hwaĩ-inĩ kana agathiĩ keheri-inĩ akahoya na agaikaraga oro ũguo. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa Luka ithathatũ mweri wa 12, gũgĩkinya atĩrĩ, o matukũ macio atĩ nĩoimagarire agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ akahoe Ngai, akĩkĩraara o akĩhoyaga Ngai. Jesu kinya nĩakecaga, alikuwa anakesha akiomba. Jesu nĩararaga akĩhoya. Na rĩrĩa rĩothe tũrerwo tũhoe-rĩ, tũrerwo tũhoe nĩgetha tũhanane na Jesu. Rĩrĩa rĩothe wahoya ũkoragwo ũgĩtũkia Jesu. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa Mathayo 26 na mũhari wa 36, Matthew 26 verse 36, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu agĩkinya nao handũ hetagwo Gethisemane, akĩra arutwo ake, ikarai thĩ haha mũira wathiĩ ngahoe Ngai. Jesu ũtukũ ũrĩa anyitagwo e mũgũnda-inĩ wa Gethisemane, agĩũka kũnyitwo nĩ a Judasi na athĩnjĩri Ngai na thigari, nĩ kũhoya ahoyaga. E mũgũnda-inĩ nĩ kũhoya mahoyaga na arutwo ake. Jesu okire akĩhoyaga, agĩtũra ahoyaga. Na Jesu kinya mũthenya wake wa kũnyitwo, ũtukũ ũrĩa anyitirwo wa Aramithi, nĩ kũhoya ahoyaga. Na no nyende ngũmenyithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri, ngwĩre atĩ Jesu kinya mũthenya wa ũmũthĩ no kũhoya arahoya e guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa Aroma inyanya mũhari wa 34, Romans 8 verse 34, maandĩko magatwĩra atĩ Jesu no kũhoya arahoya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nũ ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo Jesu wakuire, ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ona nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Jesu kinya mũthenya wa ũmũthĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe no gũtũhoera aratũhoera, no gũtũthaithanĩrĩra aratũthaithanĩrĩra, no gũtwĩtĩria aratwĩtĩria ũhoti wa kũhotana. Ũguo mũrũ wa Ithe witũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ũhoro wa kũhoya Nĩ kũhanana na Jesu. Angĩkorwo ndwĩhingaga, wĩyũrie kana no ũrakũra ũhane Jesu. Angĩkorwo ndũhoyaga mũthenya, wĩyũrie kana no ũrahana Jesu. Angĩkorwo ndũkecaga, ũkaiga mũthenya ũmwe ũtukũ ũkoiga mũtukũ wa ũmũthĩ nĩ wa kũhoya, wĩyũrie kana nĩ ũhaine na Jesu. Kinya mũthenya wa ũmũthĩ, ona Jesu akinyĩte ũthamaki-inĩ, no aratũhoera nĩgetha tũgakinya. Ĩ ithuĩ tũtagĩtoretie, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya atĩa? Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tonya thĩinĩ wa mahoya. Hoya, hoya, hoya. Menyera kũhoya, tondũ wahoya ũhananaga na Jesu. Waga kũhoya, the opposite is true. Ĩtĩkĩra kũhanana na Jesu na njĩra ya kũhoya na gwĩta Ngai akũiguĩre tha, tondũ mahoya no matarĩ broker. No ihinda rĩrĩ kũrĩ andũ mareyambararia makoiga nĩ mekũhoyanĩra, ndirarega, no make sure we mwenyewe nĩ ũrahoya, nĩ ũrera Mwathani Jehova njiguĩra tha nĩgetha ũhe kĩrathimo, nĩgetha ũigue mahoya makwa na ũhingĩrie. Mwathani arokũrathima ũkĩhoya, Mwathani arokũrathima ũkĩruta wĩra wa mahoya, na Ngai arokũhingĩria thĩinĩ wa mahoya maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arokũrathima na agwĩke wega. O rĩngĩ njugire nĩ Pastor Kinyanjui kuma kanitha wa Voice of God Church and Ministries itũra rĩa Kĩnoo.